Kaunti-inĩ ya Meru, andũ aingĩ makoragwo mehokete ũrĩmi wa waru, ngano, mũhĩa na kana ũrĩa ĩrĩa ĩthĩagwo na gũthondeka maguta ma kũruga. No gwa kahinda karaya arĩmi aingĩ makoragwo magĩcakaya mĩgũnda yao gũtharĩkĩrwo nĩ ngigĩ, tũtambi na ria iria itũmaga magetha mao manyihe. Thĩna ũyũ nĩguo ũtũmĩte Nicholas Sang, mũtaaramu wa ũrĩmi kambuni-inĩ ya Rano, athundũre macini ĩno ĩrĩa nĩ ya kamera ya drone na nĩyo ĩrahũthĩrwo kũhuhĩra ndawa mĩmera ĩno. Wakati umeidentify mahali kuna shida kama nzige kwa mfano, tunaenda tuna map area hiyo, alafu wakati tumejua ya kwamba nzige ziko, tuna map hiyo area, alafu tuna configure na GPS na hii drone, alafu drone inaweza kupiga dawa. Tũramũcerera mũgũnda-inĩ ũyũ mwena wa bũrũri kũrĩa acemanĩtie na arĩmi a Gusisi, na haha aramathomithia ũrĩa ũtaaramu ũyũ ũrutaga wĩra. So advantages ni kwamba inaenda height yenye unataka, inaweza spray hata mashamba madogo madogo, na inatumia technology ya ULV, yani ultra low volume device. Ũkĩmĩhũthĩra wambaga gũthũrima kũrĩa guothe ũrenda kũhuhĩrwo ndawa ũkĩhũthĩra mũtambo ũyũ wa GPRS, ũgacoka ũkohereria kĩbũyũ kĩrĩ na ndawa kamera-inĩ ĩno na ĩgathiĩ rĩera-inĩ ĩkĩhuhagĩra ndawa. Nĩ mũtambo wĩna ũhoti wa kũhuhĩra ũtukũ na mũthenya, na no ũkue kĩbũyũ kana mũtũngi wa lita 20 na ndawa, na no ĩhuhĩre ĩka 6 gwa kahinda ka nuthu ithaa, na mũrĩmi akahũthĩra ciringi 800 harĩ o ĩka. Hatujafanya hiyo costing ya kucharge wakulima yet, but depending on the area hatujaweka hiyo, lakini ni kitu kama kati ya shilingi 700, 800, 900 kwa eka, lakini ni kitu bado tunafanya demo. Ona gũkĩrĩ ũguo, macini ĩno ĩrĩ na moritũ mayo. Wa mbere, ihiga rĩrĩa ĩrahũthĩra rĩigaga mwaki ndagĩka 15 tu, ona gũtuĩka rĩathira ĩcokaga harĩa yambĩrĩirie, warĩcenjia ĩgathiĩ na mbere na wĩra wayo. Amwe ya arĩmi arĩa marekinyĩtie nĩ mũrĩithi wa Gĩtũma, ũrĩa ũkenetio nĩ mũtambo ũyũ, amwe hau kabere makoretwo makĩhũthĩra karagita na mbombo ya gũkua na mũgongo. Sasa kwa hii teknolojia ya drone, teknolojia ya kutumia drone, hiki ni kitu inaenea kwa hewa, haikanyangi. Kwa ile wastage tulikuwa naye kwa mimea yetu, with this new technology haitakuweko. Gũkĩrĩ ũguo, rĩu arĩmi aya marenda mahũrwo njeki nĩ thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Meru magũrĩrwo macini ta ici nĩguo magetha mao mongerereke. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.